ikuo citanyihĩire milioni igĩrĩ thĩ yothe ciumanaga na mũrimũ wa higo, na kwa ihinda rĩrĩ kũrerĩkana andũ makĩria ma milioni 800 mena mũrimũ ũyũ thĩ yothe. John Gikonyo nĩ ũmwe wa arwaru a mũrimũ wa higo kuma mwaka wa 2009 agĩtũcorera mbica ya ũritũ na mĩnyamarĩko ĩrĩa atũngĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Gatabarĩ ga gũthambio higo nĩ gakoragwo ge karitũ, tondũ ũngĩkorwo nĩ ũrathambio higo maita merĩ kana matatũ wiki, nĩ kuonania atĩ thikũ icio gũtirĩ wĩra we ũngĩruta. Na ũririkane higo cirutaga wĩra mathaa mothe, maratuka 24 hours, 7 days a week. Na kuona mũrimũ wa higo kaingĩ ũrehagwo nĩ mĩrimũ ya cukari na gũteng'era gwa thakame, ndagĩtarĩ Ngigĩ orĩtie Mũingĩ kũrora mĩrĩre yao na mũndũ gũtigĩrĩra nĩ anyua maĩ ma kũigana nĩguo kwĩgitĩra kumana na ũgwati ũrĩa ung'etheire a Kenya makĩria ma milioni 5. Tũgerie mũno gwĩka exercises, kũnyua maĩ, kũrigĩrĩria gũkona kilo nyingĩ, tondũ mĩrimũ ĩngĩũka kana maũndũ macio mangĩũka nĩ mekũrehe mũrimũ wa higo. Ũgakorwo irio iria ũrarĩa nĩ irio cibacĩrĩirwo, citarĩ na maguta maingĩ na itarĩ nyingĩ mũno, nĩgetha rĩu ũcontrol weight yaku. Imwe cia ndariri cia mũrimũ wa higo nĩ gũthuguma mũno kana gũthuguma hanini, kũimba magũrũ na thũng'wa, kũremwo nĩ kũrĩa, kwaga toro, kũmagara ngothi na gwĩthũa mũno. Na tondũ kwĩgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia, rĩtana rĩkĩtio kũrĩ mũndũ o wothe kwĩmenyerera na kwĩgitĩra kuma kũrĩ mũrimũ ũyũ wa higo na ũrĩa ũhatĩkĩte andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.